Mwereri wa Kamemet TV, karibu sana sana. Umuthi ni mweri 25 kiumia kia gedo, kana kiumia kia makedo, Palm Sunday. Gehoka mudanya wako ni uma mudanya mwega. Thank you, niko kuroha mwena hithi waini wa umuthi. Karibu sana, ino netafarira ya ditimulano. Hala tukuragwa na maudu mafata, maudu tore amale ya kikaforulini. Na maya tukamaigerira medha ini, tuinagani ya tuinaudhini wa studio. Nigeza tukuroha tukimatarura na woni waku na uge waku. Naguo tukawamukira na njira ya mwanya muno tukenaga hindi ciothe tukiigua kuma kuri we nigetha ugaitura maundu mahana atia na hamwe na maundu maria marekikire kiumia kiu kirahitukire Moses Wetangula gutengurwo ta mutongoria wa aria nyinyi thiini wa Senate ona gutuika ni makoretwo na micemanio igana ona na Raila Odinga munene wa ka mutongoria wa wagakimera maundu macio matigwikika na gacoka kamera ni ngwaria na senators maudu macio no marahingikire no muthenya wa muthe ndaigwa Wetangula akiuga ati ona gitikiu ndi gukienda ona tikiega ni haria ngwiciria mundu ari mone gukinyira meru igaga ona timeru oho kiumia kiu kina itukire ni turaigwire riria mbere viu kambuni itagwo Cambridge Analytica na kuragituika ya na itemi ithurano-ini hihi maya ni maria tugukorwo tukiariria no muthenya wa muthe ri ningi no twaigwa uhoro wegi na ino yario ni miario yario ni gavana wa Nairobi Sonko oiga uhoro wa uria ateti akuma gicigo kia Mount Kenya maracemanio tuku kana kwina micemanio kwina njama kwina ithugunda ni marenda gubanga kana kwina andu aria maragibanga ti othe actually na hau niho tugukiaria na kwina andu hihi aria atanakigweta aria maragibanga nigetha mathararanie giuthi ta uria kihana gia 2022 kana na njira nguhĩ gũthigana na deputy president na ke mũhecimua waiti tu Ferdinand wa kũrĩa Kiambu nake nĩ ndaigua akiuga atĩ ona mũngĩgathiĩ mahoya na Raila Odinga ndũkanahinge maitho na Raila Odinga ti mũndũ wa kwĩhokwo macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩtemania metha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no reke nyambe njĩre mũhecimua Gakuya karibu sana karibu kwerwo atĩ mũhecimua wĩ mwega gatonyo mbũgũ ti gũthũku na mũthenya nĩ mwega Sunday nĩ njega watida kanitha Kiambu road haria hegwitwo Evergreen na ngwĩciria nyuma ũmwe wa ndundu ĩyo ĩkiuma kũu hihi icio ciagwetwo ciakĩgweterwo na no hihi no tũgĩtheria hanini twakĩambĩria direct njĩtĩkĩria ngeithie mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ na mwĩroreri wothe harĩa arĩ gũkũ iturua-inĩ cia bũrũri ona makĩria kũrĩa diaspora na makĩria ona andũ akwa kũrĩa icigĩrĩra-inĩ cia Embakasi North na makĩgĩthĩke mũno na tũnyitanĩre ndereti-inĩ actually ndakena nĩ kũigua uma kanitha-inĩ icio tondũ nĩ ũgwĩtwĩra wega ũrĩa maaririe ũrĩa gwagĩthiĩ na mũhecimi wa kũigi no arĩgĩcokia ũhoro ũcio no ambia tũgeithie mũhecimi na agĩtwĩre Naikuru kwerwo atĩa Naikuru nĩ njega na nĩ ngũhoya atwĩroreri othe metĩkĩre tũnyitanĩre ndeto-inĩ ĩno ũmũthĩ ndĩraigua ta kwĩna maũndũ maritũ ma kwarĩrĩrio na maũndũ ta maya mendaga andũ aingĩ matiendaga andũ anini ona ongorwo gĩkũyũ gĩkiugaga mbogo nyingĩ itirĩ thathi no ici ciahota kũgĩa ti nyingĩ mũno nĩ mbogo igĩrĩ itingĩaga gũthondeka thathi no rĩu tũtanathiĩ ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩkoretwo gĩ kiumia kĩega makĩria maũndũ makonainie na mĩario ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo mbere njuge nĩ twagwetire ũhoro wa TJRC ripoti ĩno ya historical injustices na tũkiuga no twende gwethera ndeto ĩyo ihinda rĩa kũmĩarĩrĩria ĩrakorwo kiumia kĩu kĩrahĩtũkire noguo ndeto ĩraragĩrĩrio ni organizations cia ma NGO nĩguo andũ mararirikanaga hĩndĩ ya ripoti ĩyo yatwarĩirwo president nĩ mũndũ ũgwĩtwo yetagwo atĩa nĩ chairman wa timu ĩyo ya commission the late Kiplagat na ndona ndeto ĩyo ndĩraririkana ngarari iria twarĩ nacio haha igũrũ rĩa ndeto ĩyo na nĩ ngũririkana ngiuga nyamũ ĩyo ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kwamĩte mbunge-inĩ na nĩ ma nĩ kuo ĩkwamĩte tondũ ndeto icio nĩ irakĩarĩrio mbunge nĩyo ĩregete kũhĩtũkia nĩgetha ĩhote kũimplementwo ũguo no njũrie president Uhuru angĩhota kũhĩtũkia ũndũ ũcio kwamũkĩra ũndũ ũcio na kana kũũrutĩra wĩra tondũ no nginya akĩũrutĩre wĩra no ateithĩrĩrie andũ aingĩ mũno me hatĩka-inĩ makĩria
adu wa mali kama mau mau. Oh, yes. Todu ni adu wa kuru. Na lili lili hidele ya kumataidhele liya matana kura muno. Kana matana githi. Yeah, todu kutiri muru tadiyaga. Kaudu kage ni uhoro wa Vision 2030. Nukulika na hatu kiali uhoro wa McKinsey. Yes. Giuga tuwega fururi uga shoragiru maudu ni kabu nisi ya naja. Todu ikura wana na maudu machio. No ugeciri ati no era rutira wira githine gucimba ira gucimba riu kiume ine giki ne kuraumirire nyamuyo wagwe ta kabuni yo ya Ngeretha Cambridge Analytica ile ratu ikaneyo yatufangeire githurano mwaka ine wa 2013 na 2017 no do weke ha makeria todo wa maudu actually ne twabereri ha to ne muhuhu ikoretwa kigwetu na itemiri ya hasa uri amara ugari yes gigwete ne getha muheshimi wa na ke achoke ri kidu kirya ni kiramakia muno ri ni maudu maria marakiuga mekite to ni mauga ne yo mandikire manifesto ya Jubilee makauga ne yo marandikaga speeches ne yo marabrandaga ngari ne yo marabrandaga nitakuga utoguri wa Jubilee gutiri undu ureka gatiga gwikirwo maundu mothe make hakiri marama neane itagweka budio no makiria undu uria ndiregwire wa danga ni uria maraugaga uria mahuthagira mathiaga maheyo ira fururini mabaga gutwirie fururi ucio andu aguo maikarite atia ni maundu mariku metigirite ni maundu mariku mangihenio na mometikire ni maundu mariku na marauga Kenya maundu meri mahuthirire na njira nene nigwikira andu guoya makiria guoya wa Raila kindu giki ni kiuru kingiingira hau mwathira haya magacoka makauga ni mahuthirite ukabira na njira nene muno to ni mamenyire Kenya andu ni agayukanu koguo mokite makahurutira ukabira uria wikuo riu ngakiuga atiriri ona ongoro undu ucio ni mwikeku mbere nie no nyende utwirio to andu acio ni maratwirio America to ni o mataithie Trump kuingira ho ni marateithio Ngeretha to ni mateithiririe hari githurano kia gya kuma European Union Brexit na ni mara ni mathiete kundu gugwitwo Colombia na Sri Lanka na guothe ni mara investigate koguo uguo mara investigate kuria kungi makoretwo ri ona ithio ni twagirirwo ni kuma investigate na ngwicia mweshimwa no etikie tondu hindi ngirira twaragi horo wa ithurano guthukio na kuiwo ri na kura 17 cia mweshimwa riu ndi amenyire kuria cia uri cia no Cambridge no utiri andu angi ma ya tonye ndeto ya Cambridge ri na ke juge tide twagire kwa horado tondu mudogo to Raila Odinga na timu yake ona umahuthagira consultant moimaga mokago na ndege magacuka magacoka uguo gutiri ne na consultants kuma Germany of course ale na Israel yes na Tanzania yes uguo ale ale hire ri ona ni meritu ri niko gine ya biri kuhinga murere kedi ngenda kuga na njira nguhiri gutiri mundu wali githurano ine ere mundu gwitwa Raila Odinga hiyo na mundu atutarakiwika ni arakiri na ni bake hudagira timu tena ya Cambridge ni andu a Jubilee na reke tuge hiyo na koro Cambridge kukiwa wira hedwo wa mbere ona consultant ya to koro na guku locally internationally all the matter of material client go wore wo ko kukulikia gocharia farm farm wo otroida mashira maratura ICC mashira masio ma ICC try na makrima guku makrima Britain mara kwanza ma president mara ma Britain na ni area of expertise kana professional do gehigiriria mundu ko outsource kalo mura do ko outsource to no we gitumiga ko outsource na to mwaka korwo kire gyothe arenda ki gukuroka na no korwo we kindu arenda gicoke ko no kiriki ina famu yaku ya roko uguo no uge ni undu kindu gitagwo sekretari togo privacy no you outsource na diko na mahetio na manini mako outsource aikorokirora outsource kindu gya kuroga ana gya guthukia tondu politics strategy na strategy ne kunya hari gukuringa mundu uri toga tonyo abugwa gurekie kuguo gikorora na kuringa ya githuri ndakurekia knockout iyo ne siasa
tondo nake ucio mwinake na kiraro hare ukuhutiria na nikio consultant nake wake ara mutara on the other way round ni getha nake hote guikara mbere ugu ndiguciria he mahitia ma gucaria maundu macio still horo outsourcing ona NASA tuge NASA Raila Odinga na group yake ni mari na tara muto kuma Germany aka kuma Israel kuma no reka tukira ginya gitariro kiakura gwatuika giku acha acha giki lamboni ni maugite ni megutwara na kiu ni kiahingirwo Nikia hingiru na thirikari ya Tanzania. Maike higa na ndwesho magisho kiyuguku. On top of that, ni ate aduwaleagi NASA male hete guku. Limama rute ite Canada na US. No the mate igirile. Ona kuigira keharo ini kiyadege mate igirile. Maro wame rio hauna makiru. Dega ya muo kanayo. No ya muo gusho kanayo. Na makio bokio. No, so tanto mwaka kutirewele eguku. No, to mwaka kutirewele eguku. Yes. None much easier. Dere ya ena free access. Na agekoro mweshi, togo mweshi miwauga. Turadira na nadhiri kari yete keiti ya teone weyadhi weikuole. Wadu madhule, madike mudule ya mekweda. Kana kabu nire ya mekweda. Maru tirewele. Then weyadhi yoshi wagiru na wukoro olekule haduothe. Ogro Jubilee mena guo na NASA makoro mena guo. Nigeza no Jubilee degi hudhira hinya wayo. E hudhira wedi wayo. Kuirehera adumegu ito. Aya megu ito analitika. Cambridge analitika. Yes. No magiri adu walea guwe yadhi ushio. NASA ni mali na experts. No, dira uga atire. Uri adira uga ne atire. Yes. No mwakawete kie mudogo ito gatonye. Ate kule expert. Kule maletu ate consultant ma haitu from US ono ngirora ma article eho theini wa nation gweshi yane ya irale nera compare ge kau atire niki gigutuma o meo ere aria mekwenda na magirie aria ngikuyoera aria marenda na ginyaga question diplomat makirire niki Canadian embassy yale gire ku protest niki riria mundu wayo aigatirwo US yale gire complain ni neke mudu wa waigato. No ule ade uwa na point even more important neno ya mweshimiwa ya kuya. Ate theini wa siyasa, no weki ule ya othe okueda, muradi ni ukuhotana. Ugo ne kugatire, ni yale kila tiki, ona weishi wa kura. As long as ni wahotana, the end justifies the means. Mwako lirika na... Strategy to win. Gatonye gwe da ukura atire hili. Gulirika nie. Hedira tura hura na gira weyadhi. Tuwale nadhe na muno wadhi gali siya takuwa mercenaries. Mad Mike. Madhiruka woku magadhi make garu wakato dhirikali tuwa duairu. Makegira giyale ya gemaheo weyadhi. Na mercenaries ni kidu kiru muno. Na consultants ya hali. They are also mercenaries. Ni adu ogirama dhikere ili makeali yoshio. Particularly yoshio mleno waole tuwa tanbu. Weigwe akeali yohoro olea mahena na gia. Ulea mahulitha na giyadu. Ulea mahudhagira maraya. Ulea mahudhagira maheni. Atika tonyo kaigiriruo. Kigenyo. Magashoka makoya. 10 million kana 20 million accounts ishia Facebook. Iga tumiruo propaganda yo. Adumurara gia nao wega irari. Omothe wadhi ukona makuro lete na maitho tofauti mono. Matireda ukuona. Niyodo wade to iria mahe na nede to shia maheni. Gagwatele hili. No muhaka. Ona tukienda kama maudu male tuleenda. No mwaka maudu mamwe tukegirira girelia. Uro wakugaga ati the end justifies the means. Ugo No strategy de irabe so na philosophy ya the end. Iyo ni Machiavellian philosophy ya kuga the end justifies the means. Kuhu ni kuna niyo nongi uraga. Nigeza wone kirea. Hau mweshimi wa tutigeka siya sajena. Kuhigi no wala the extra mile. Todo ugesho udhiridia. Zainu wa idhura no. Kuhale na pulustas. Na ODM. Yale NASA. Yale na pulustao. Ma exigerate ete fiyo. Maka kurela mafiga. Maka heraira kenya win. Ea eta hana win. Na yo they are manipulated. Ugole, isi si... Mamu yata wini. Uwe dile daigwa mudo kuwa ugole uguwa. Uke kirika na hende. Yes. Na wini odia mione. Listen. Nwange kuro ya kiri hori. Ya hedhiri watia. Oye githi kiri. Nwano wega. Taiga ya le opinion poor. That was... It was more poor. Very well. Opinion poor. Nema. Yes. Kukwole. Opinion poor wishi yore. Ugu. Wera wasio wale uliku. Nwako thukia do psychologically. Kuma puli peyate. Olele uhuru ni mohote.
He was paid by the NASA fraternity. Awa kerutewe roshi yotu. Wago stage manage. Kiyudu kiyu kia mudhebo. Kwa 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 atiriri. This was politics. Iri ya shia ushia ni strategy. Shia ushia ni strategy. Na kwa hivu wa mwere ishiyo dhehiri. Kire ya kiyuru. No mudu wa ukorote arashirira. Uhoro uigie. Maudu. Maria. Unconstitutional. No ya koro ni maudu maa mage. Nenye mshita kwa political games. Shia win strategy. Dugekiriria mundu tondo umuthe kwigi maundu mare atatige matwiraga madagia propaganda laira akama agathia magaini akamera migundeno andu aya na mamucokeria migunda mathiku ra moimire propaganda agathia hari hangi agatheca andu en mwatunyirwo en mwakirwo those propagandas nisio andu medagirio nigetha tondu mutetie ndagia kiria gikunyotora andu Exactly. Okay, now to kill a kiha together to mehore, and I go much more I got ready. Go to the ha modo ogate. To tio it emitted on a tio hasa or a Cambridge analytica on your Ramarakeweta. Na modurage the way no akewetoka or the do no agree go peach. A kionanagia how influential I was. No da kuria mwishmi at Nearliga Nero wa Gedura no creatura in a kio. Na aliganirwa ati nikiama giake kiri utongoria ini and so forth twalirie about the future together tuike githurano na njira theru kana itari theru tugeda ithurano theru kana njuru igutuma andu ithurano igutuma andu nginya muhotwo etikire kana ithurano igutura ikararanagirio ni ahotani hamwe na ahotwo riu ri nie problem ya kwari ni ati tutangikorwo na kindu gitagwo morality political morality maundu maria matumaga atongoria mahote kuheana muoroto uria wagireire kuri andu ao nigetha makagiaga na mitugo na makagiaga na values na andu makahota kumenya ati utongoria twinaguo ni tukwathikira tondu ni legitimate wathurirwo uria kwagireire hatari njira ingi ihuthikite itagireire ni hakwa mwenye ndu ucio niguo ingienda tukorwo twinaguo na mheshimiwa ndamurorari ti mundu mutheba wa kuregana na uhoro ta ucio tiga riu umuthi ni ndamaka muno ni kuigua augite ndu ta ucio ni ukuona ta kindu gigwitwo kabira ukabira thiini wa Rwanda na Tanzania ri ungituika ni uranja kiama gio kabira ri gitinge registwo na makiria kundu ta Rwanda ungiiguo ni urahunjio kabira in any small way niwekirwo Kenya na gutire githurano ngikorwo theini wake Tanzania ni tuyu uria mekete horo wa kapira ngikiru ngichoke ndimuria tiriri angikorwo ni manima no tuhote kunina murimu uyu wa kapira ri no tuchoke oithue twe ni kariji andu meguka gwikithia githurano on the basis yo kapira makauga tuthiete ku tugakoroga ni tuyu andu a Kenya kindu kiria metigirite guo ucio wao twathire tugiitiriria maguta ukiriri buka andu magiukanirira makimenana na magikia kuru uria twendaga o andu acio makauga tumba hurithanitie makabira nginya makabira magaikia kura na njira iria twendaga andu acio kweli no tugie ndugu nao irrespective kana mwena wa NASA ni wahitiri kana ndu wahitirie na no mwaka tumenyage mahitia ma mundu uria uikarire giti na mahitia ma mundu uria utaikarire giti matiigananaga o ta uria mahitia ma muthuri na mwana wake matingeiganana okay wa mbere gatonyo wa bugoro ke nyuge atiriri ni ndikwenda gwitikania na uhoro wa Cambridge ona hani na no duge eyo ni side show na no nyende to consider no re politics ya Kenya yana na ole acithiaga na Kenya politics ya Kenya gutiri mundu ungikoragwo akeririria gukabira directly no a Kenya wenye ri mari undume bangaga Tari wakikukura kinya professor areto professor Ugutu. Gwa kinya ni hindi ya kuhura kura Mutiyuki. Da giwa mulengo. Eko hura hara ila Odinga. Na adoa nao ama utimuli Makenya. Lila mena mudu wao. Na umaru magana mudu wao. Na ngori ya tiriri. Nia, tomu wakikukati ya bagyo ni hii nye neli. Nia siyo gimagi koba huko nyitabaru. Agoroti ya doa kuu.
mundu gutoga tonyo wa bunga na ri ugirewo muciiri uri coko tuike we thini wa bururi koguo ri nyige na kugondo umwe atwa gata doiga ungikoro gwa kunduri na ndu na support ni wa ni uraregwo niguo ni urahurwo uguo ni watuka kokwa ni ndu na andu okunyita mo koguo no mwaka mbere onyito ni kapira mbere na ke no wa mbere ke guri ndu umwe ndakura uro wa politics ya Kenya. No, you analyze your hand. Yes, the truth yes, as the it truth is. Of that. Yeah, I go to the journey where to. I go to the Kura divided, no western. So, what you know, Maholere, Tinka Mahole 50%, Mahi Maholere, Huru 25%, Namahole Mudo, Siganona. As you know, no one did have a wag, or no other car by the Malagana, Maguan Jacaroso. What do you do? That key, Ugunu goes as you to see you bit. No, you do Kabira. Tiu kabila todo adu maro magara mundu wao and it is not wrong politically yes aka juga atiri tima ate mundu dange abaguthuru kana dangithuruo ni andu matare akabira yake bere tulirikane atiri riria president Uhuru maraikarira hamwe na Raila ri one of maudu maria marongereire hari list ya big four cia Jubilee ni national unity. True. National unity ri thu yayo iria nene muno ri itagwo kabira na adu mari no kabira ni uramini hederi ya mundu amenaga mundu ngi nundu wa kabira not todo de moge koyo tiru ni ukabira ni uria mundu ukabira wingiraga riri okuga atiri kuge maundu ini moto ngi yes wagikoro kuga we moge koyo ti ukabira mundu ngi kuga ni munjaru ti ukabira no ukabira wingiragira riri okuga atiri ngani adinge muthura tondu tu wa kabira ya ini ngiruga majire kana muheshimiwa ni ndinge muhe wira tondu ni negative ethnicity yes jali horo wa positive ethnicity na gauga munene arekirire point ya national unity thini wa list ya maundu marea marenda ku address na kunina nigetha ahote gusecure we na gwitikia ginyo na Raila mahote gwisecureira kindu kiretwo legacy no legacy yo tutikae gwite dikae gutuika no ya andu eri ona andu ta ithu ni twagirwo ni gwiciragia in terms cia legacy nigetha tukahota gukinyira kihoto tuina witikio ati aria magoka thutha witu ni makona gacira karia twagereire na mauge atiri ona ithu ni tukugira gacira kariku gaka kamuheshimiwa gakuya tondu ni haha ni okihotokeri riu ngakiuga atiriri kuga ati gwitikia ati mundu ndangithurwo atathurĩtwo ni kabira yake ri iyo ni yamba ya njiki haraihu tondu niĩ ngũririkana gatonye tũkĩheo wĩyathi ri mũndũ ũrĩa wathurirwo Naikuru na Naikuru andũ arĩa aingĩ makoragwo me Gĩkũyũ ri ũrĩa wathurirwo kũrũgamĩrĩra taũni ya Naikuru ri etagwo Uchieng' Muneko ũrĩa warĩ senator wa Bahati ri etagwo Wasonga Sijeo na hĩndĩ ĩyo kũrĩ wage ona ngũka kamũkũnji ona ngwenda gũka rĩu kamũkũnji njuge atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya macindanire na Waiyaki Nairobi ĩno Waiyaki augaga kambagio iria nĩ ihĩĩ nyene koguo rĩ abai mũnjikĩrie kura ona okorwo to iria rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩa kura iria ciaikirio hĩndĩ ĩyo rĩ Tom Mboya anyitire kura I think 28,000 votes Waiyaki atakinyĩtie 5,000 na arĩa mamũthuraga rĩ mari njaruo matiari njaruo mari Gĩkũyũ agĩkũyũ nĩo mari aingĩ koguo niĩ no nyende kwĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ ongorwo nĩ ũmwe wa arĩa maumĩte President Uhuru thutha rĩ harĩ maũndũ marĩa arenda kũhingia rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa rais arenda kũhingia nĩ kĩndũ gĩtagwo kũnina ũkabira ona ndĩrehoka rĩrĩa president arĩthiĩ Gĩthumo
Yusuf Hassan wakamukoji umuni ne mo northeastern mundu ucio kuingira gwake ngiria na by election na by election iyo yarutirwo mundu wetagwo Mbugua wakamukoji Mbugua kinuka hazaria githurwo na riria twacaragia to ndakire thini wakamukoji hindi yo de councilor tukihorana muthamaki wa bururi ne njuririe gukuru nu murenda gwikira by ngimwona ihithu turathura Yusuf Hassan akijira atire ucio ne tugutoria ngimwira ucio niwe mundu withagwo Mbugua na waitutu maguyai makijira makijita haria makijira gakuya niki kirangini uteithie Mbugua wakamukunji ngimera nie Mbugua ri ni twamuheire ihinda riu ari ho na uria aratubundithirie mwaka ucio umwe arakorirwo ri nie ndikuona tukinyitanira ihinda ringi na ihinda riu nie ndirateithia makijira ihi mundu uria Mbugua akiuga mundu uria gakuya arendia no ta kwendia ngurwe Saudi Arabia ngimwona nani ciakwa ni kugurwo ria mbere Saudi Arabia koguo ngikiendia ha tukiendia ha sana na kiguri na kigurika in this case uteti niguo turanaga na turanaga mahinda koguo mahinda maria marari kuo ma tomboya agithuruka ari thini wa kiama kiria kirathana koguo gutire hinde angiregeka o tori umuthi turathurire Sonko Nairobi e muikamba turamuhe thumbi ya gavana turamuhe tondu ni mundu ni strong supporter wa kiama na ni mundu royo koguo tutina muthura ta Sonko turamuthurire ta Jubilee candidate na turathura mundu na twasakaja turamuthura mu kabira wa ruguru turamuhe thumbi turamwita senator koguo tutire u kabira twi naguo no ndu ngihota kwaneria karia ke ODM na wewe Jubilee no nginya ambe uranire mu Jubilee all right koguo siama ni sese kwa mwanzo ha atiga tole leke juge ya tukirekia no cross ya saire shikoragwo shigo kuna Nairobi ri ni njega muno na njira kwita siama sio ndeta siama solitary mata ukoroma ti uthagira hihi ukabira noni ni njoe ni uthagirwo ona utuika ni gukano no kuria nyumite ni kuru makiria ni turago wona mwarega wikia kura na njira eno ni mugutuona ora kiona na ikuru ona ni tuona ona ri arama ona ri uno ture ona ri uno ture ona ri uno ture ona Jubilee apoti hanini tura ona ri uno ture mu cie na ikuru ona umuthi no turero atiriri riria 2022 igakinya mungikarega kuri hathiri wa wetagwa hisani wotana wa kumuhitikiria mukoro mwe guku tukamuonia kanyoni wangethe mungikarega kuri hathiri ucio riu ri ongoro ucio ti ukabira ri mundu no arigwo ukabira ni ungiuri kuririkana gatonyi turi andwa aboti gatonyi thi turi andwa hure tukahuru tugacinirwo makanitha tukoragwo tukaingatwo migundaini tukaingatwo nyumbaini citu umuthi uyu kuri andu thini wa ruguru umuthi uyu mundu akuri ari maga na kuri akomaga ni tofauti tondu ndangigeria guthie gwaka nyumba mugundaini wake tondu ya gucinirirwo ugakiuga atiri no arehe ka undu kare kwa tuingirira historia undu ria ngurikagia ngwendaga turikie naguo ri ni kuga ati ni wega gwicunga na makambuni ma naja hidira daugire ha uhoro wa vision 2030 na giuga ya diketo ni McKinsey limited ni mwajugereirie mukiuga over the counter one yeta ki over the counter mheshimiwa ta dira makine muno muthenyo ngikuigua atiriri vision 2030 ya Saudi Arabia Saudi Arabia innovation ile to 2030 ta ya Kenya na nini dikete research na maudu mane maneka nisi witono ito nomo witono ito no diwesiria isi sio the innovations ni gaikara gathondeka kabuni yakwa gachoka gandika na kengamera riu tukwandikira mafururi iroto iroto icio ri tu moke tumenderie ugoka haha we wi wa Kenya ukokauga ni ndirenda kiria
kiria 2030 aya wakire urehe bilioni cigana ona aya makauma kou magathi magathi Tanzania we murenda ki nation ki gatonya aya mangikorwo muhigite o ati no mahote kurotera makiria mafururi kumi hakuhe mafururi mothe ma Afrika kumarotera iroto gatone. Aya ni andu metoro aya marathondekerwo iroto ni andu magirwo ni kwirongo na ni andu mareka mahitia muno ni kunengerana kindu gitagwo destiny ya mafururi mao makanengera makabuni mageni mageka maundu na mweke uri atwa mahe ati tugakinyaga handu ati tukataru ha turi no tukanirie ati andu acio matirari ku uri gaturamenya marari na ni ndiroiga atiriri gatonyo wa mbugwa it doesn't matter kana he mundu urahuthira meciria make akendie product itagwo fashion kiregera mata we uragula ri we watwara gwaku waikara the nothing tank ciaku ri na technically ni ukuona ati ki wagura kina baida ni rahigia madina ni rather so madina ni ukuona ati target cianyu ko ni ku ni ranyitana then go for it no to tigwate ati tuti ati dogikora ati gatonya bugo hega tuka he product karedia na product io ni rahonia ucoke ujire ati dogithie kora ndikunywa dawe no to do you mean gatonya reke gwire ati ri tothe ke iroroko ngukwiga ke gwire ati ri gatonya ngukwiga ke gwire ati ri gatonya ngukwiga ke gwire ati ri gatonya ingicokia gatho nyinge muno gatonya ni ngwetete haha nie mwenyewe okay ngagweta aboti ngagweta ati ri ifuku riakwa ria mbere kuoherwo ni ifuku riandikitwo ni mucaina ritagwo the art of war ngirwo guku gutithomagwo ni mafuku ma china ni ithwe tuguritwo guku ni kwirwo ati ati ni tuthiite embassy cia Russia ni tuthiite cia Libya tukogwo miaka miingi muno gatonye nikyo ndiragweta na hindi ria nguona andu aria matuhaga ni hindi ria kugiutera no no one ni hindi ria kugiutera it's a new discussion ndagetome tuthie no tucoka thutha wa ndagika itari haraya ndugathi hara